Mtakuwa na huruma nini? Maabitha ugitiri kuma honge citiganite mambĩrĩirie meharĩria ma tene makĩambĩrĩria na aya a mbarathi na arĩa mekũgeragia kũhurunja ikundi cia mbeũ njĩthĩ na arĩa mekũgeragia kũingĩra mũciĩ wa Nairobi. Maabitha aya arĩa megũtukanĩtio kuma honge citiganite wĩra wao mũnene uma kũrũgamia mbeũ njĩthĩ kwaga kũingĩra mataũni-inĩ gũkũ mbeũ njĩthĩ magĩkora haceke hĩndĩ ĩrĩa megũikagio ngono nĩ maabitha arĩa matehumbaga matonyo. As I've told you before, those measures, security measures are applied here and elsewhere for purpose of protecting our officers. For example, there are many DCI officers that were mingling with citizens across the country to ensure that if they see anybody committing an offense, they quickly arrest them and be able to bring them before the law. So there are many security measures that are applied, and that is one of them. Gũkũ mũciĩ wa Nairobi arũĩrĩria ikundi cia ihoto cia ũmũndũ nĩ maikirio ngono hakuhĩ na cikaro cia mbunge mwena wa Kitengera gũkĩoneka gũkĩnyitwo andũ arĩa aingĩ mũno ũndũ ũmwe na kaunti iria mĩrũrũngano ĩno ĩgũtabanagio. Total of 355 arrests were made in connection with the demonstrations, and this is a developing case. It could be more than the 355. Nairobi County accounted for the highest number of arrests, which is 161, followed by Kajiado, 123, and Kiambu, 36. Borithi gũkĩrĩ ũguo thengia wa namba nini ya arĩa maikirio ngono maugĩte nĩ mĩitũ ĩrĩa yuma na matanya magũthũkangia na gũthararia thayũ wa mũingĩ na indo ciao. It is also unfortunate that the Assistant Chief of Kariti Sublocation in Murang'a County, one Mr. Anthony Kadungu, sustained injuries following an attack by a group of individuals who were attempting to erect a barricade in Kandara. He was treated at Kunduini Health Center and discharged in fair condition. Thengia wa thirikari kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo ũrĩ mũthenya wa kawaida wa kũruta wĩra. Taũni ya Nairobi yatinda ĩkĩberi na maabitha a borithi nĩo mauma aingĩ gũkĩra mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph.